okuru ni heko depend riu kuria maroima na kuringana o uteti witu tu no tukionaga na tu karagura uria gugathie ri ka tukona kabisa kangiri githurano giki kia Mount Kenya giakorwo gia kuhinga maitho no ndigitire uguo kuhinga maitho bright direction haria baroti-ini wathi ugakorwa ni Ruto na Raila umenye haha na we baroti-ini no mwaka umenye haria ugu na kuringana uria kuhana ri Mount Kenya roiga ndina bata na president uria wikuo koguo no mwaka magathi second option ile yari ya Uhuru tukugwa ria mbere rititikiri to mwaka ogwe ria keri Mount Kenya ina maundu meri ikoimira gukira uria yumagira kana yage kumira tondu Raila ndari baro niki kingituma maumire kwa wingi kurira maumagira na hatiri mundu wao ni kura ni against kiama kiria giku kiama kiria maheire kura no muhaka agacama hau ona agera ku president uria wikuo no muhaka agacama andu a Mount Kenya against ito mamwete kura no ni moi na reke gwire ge siasa ri Ruto na gutiro ndu ati munene kete andu uru hihi ni karima kau araigirie ka against ona korwo kura cietanirwo thutha wa mieri 3 ri o andu a Mount Kenya matingia mwendire tu horo cio ni marike ni marikitie no menye ma MP ma gwitu oguo muthuri oiga ni Raila mathurithagia no mahitukithagia ni kumucambia mena thina muingi muno nao material cia guthi kwira raia ndunyu ni ciguthi ni iguthira to riu ri ona God forbid matuko ma ipatirida mathirari ni ukaigua andu magithi mucemanio makoiga niki Raila atano kamucemanio muthi niki arekire undu muna no ni marigane ati ne herire tondu ni twekirirwo kindu kiu na kina meka makiria ya mirongo ina thiini witu ati uthamaki ni witu uthamaki ndungithi kwi mundu ungi bururi uyu andu mamenye ni uyu ni umwe na niguo ronire Raila ugitira wa mbere guku Nairobi no ukoragwo ena afuasi aingi na ndangienda guthukio tondu guothe ni gwitu no ri woria andu ange makoiga atiriri ni amakunyanire gwika atia andu aya nyinyi jensi ri moigaga we want to be heard turenda kuiguo ati kwina watho mwega finance bill thondekwe na ni atuti kumwende thirikari-ini na ni maiguirwo ka matiguirwo ni maiguirwo matienda ukiria hau hangi ni meciria moigaga atiriri ati no mathimere president uria wikuo ehere giti-ini matingiahotire nake tu watho-ini nena niwe munene wa majeshi na nonie ni amaheire rutha moke nairo na ithuĩ tutimenyerete tari tume haja na muthuri tukore tukorwo ni jeshi ringi tukomithio na matiwe ni kutuma koguo ni ekire wega muno ni kugitira bururi no Mount Kenya twethe ndamengi ya guthuraga mutongoria ungiteithia andu ti mutongoria wa gutwira ati president aroigire turenda service delivery tukira hau ri niguo tunyitithanie ri tukira hau ri maundu maya mothe maririkia na muikia wa kura wa gitaro kia Mount Kenya na kaingi ni ria turingithanagio gikiro kia atongoria iria twathura ikiro-ini itiganite na atongoria aria mathurwo ikiro-ini o icio kuma kundu kungi Mukenya wa Mount Kenya nake ri egwikwa atia niguo riu ambiririe kuhimbiria makiria ya ngumo na makiria ya kiria mundu araheana ni wega muno tondu ora no ho ngwenda kuingirira tondu ati riri no nginya turikona solution na kiria gitumaga tukorwo na platform teno ya Kameme TV ri niguo na mwiroreri witu ri na akageria kuhiga na akageria kumenya rucio rwake ruhana atia na uria agire gwika muikia wa kura ri kana muikari wa Mount Kenya ri kana ona muikia wa kura wa bururi wa Kenya ri tugura kuria state ya America ri maendeleo mambagia haria gicagi-ini kana ka estate-ini hau mukaiga ni tukwenda kabarabara hani tukwenda sewer line
nĩ tũkwenda cukuru, nĩ tũkwenda borithi, nĩ tũkwenda thibitarĩ. Agenda ĩyo ona mwamĩkũria itũũra-inĩ rĩanyu rĩ, ĩgathiĩ thĩinĩ wa constituency, ĩgathiĩ thĩinĩ wa county, nĩguo budget ĩgĩkwo rĩ, mũkageria kũrora gatũũra kana rĩ, nĩ maroigire gatũũra kana, maroiga gatũũra kana priority rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ha. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na atongoria mageria kũ-identify mathĩna maitũ matũũra-inĩ, moke mathiĩte ũguo bũrũri-inĩ, na mamini kũ-identify maũndũ macio na metĩkĩre kũmarũmĩrĩra, siasa cia Kenya nĩ cikwambia gũcenjia. Nĩ tũkwambia kwagaga kuga atĩrĩrĩ, tũgũthura ũũ, nĩguo ona wa-identify maũndũ macio rĩ, tũbatiĩ thĩinĩ wa itũũra rĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, nũ wagĩrĩire kũ-implement maũndũ marĩkũ? Kũ-implement maũndũ macio. Na kuga mũndũ nĩ agĩrĩire rĩ, nĩ kũmũrora background yake hana atĩa, ũrĩa araria kana ciĩko ciake nĩ itwaranaga na ũrĩa areka atĩa, nĩ mũkora, nĩ mũici, nĩ mũndũ agũka gũtũcenjeria kĩrĩa SHA atũrehere indo ingĩ nĩguo one kanya. Tondũ ndĩraroraga maũndũ ma kũrĩa port tũrarĩ na mũtongoria waku, tukona andũ arĩa marĩ involved na port rĩ, Anjoho na arĩa angĩ rĩ, nĩ manyitĩte nyamũ ĩyo mũno. Koguo Ruto tondũ nake ndarĩ na kanya rĩ, no nginya angĩokire, na nĩkĩo onire aingĩra ũguo nĩ anenehirie mũndũ wake kũrĩa port-inĩ, nĩguo kũgeria gũtharũrũkanio, nĩguo nake one kanya gake ga gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩaga gũtua bũrũri ũyũ witũ kĩrumĩrio gĩa corruption gĩa kana gĩa kwenda gwĩtongia rĩ, tũkorwo na environment njega ya andũ a kũruta biacara, nĩguo nake angĩremwo nĩ wĩra oke arute biacara ciake rĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩhota gũthiĩ na mbere. Wa kerĩ, bũrũri ũyũ ndũrĩ na maũndũ maingĩ ũrenda gwĩkwo, ona ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ mũndũ oke akwĩre nĩ agũgwakĩra kĩharo kĩa ndege nginya kũrĩa wa Rubaga. Bũrũri ũyũ no kĩndũ kĩmwe tu ũrenda, o mũndũ ũkũ respect kĩndũ gĩtagwo human right. We ta ũrĩa ta mũndũ ũhana rĩ, mũndũ akũ respect na maũndũ maku ũrĩa mahana. Mũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ nĩ corruption. Ona okorwo tũkuga tũhĩtũkie mawatho, ũgathiĩ tũgagũtwara harĩa Uhuru Park tũgakũgũtha rithathi ta China, kana tũkathiĩ na ngingo yaku rĩ, tondũ ndamathi ĩyo ya corruption toga kũmĩrora head on, bũrũri nĩ ũgũkinya handũ ona ũhane Somalia, tondũ andũ a the half no arĩa marĩ nacio na arĩa matarĩ rĩ, nĩ magũkinya handũ gũkracane mũno makĩria. Koguo ndamathi ya corruption na agenda icio tũkuga cia matũũra na cia bũrũri-inĩ, tũrore nũ ũngĩhota gũcikinyanĩria, na rĩu mũndũ ũcio nĩ ũrĩa ũtarĩ na karoro. Rĩu koguo rĩu Kenyans twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũgeria gũcaria mũtongoria, angĩkorwo nĩ bũrũri tũrenda, okorwo ti ũteti, okorwo twenda gũthondeka bũrũri rĩ, no nginya tuige maũndũ macio kando, tumenye nĩ bũrũri twatho. No angĩkorwo tũkwenda ũteti, atĩ anga Mũgĩkũyũ anga nĩ arathana mũno, anga Mũkalenjin anga nĩ ekaga atĩa, anga Mũjaluo anga ndangĩathana, anga matiangĩena kura nini. Tũngĩcaria mũndũ ũkũ implement maũndũ macio, especially corruption, mũndũ ũkũhota kũgũthana naguo, tondũ angĩkorwo mbeca nĩ twakiũngania na itinagĩthiĩ mĩhuko ya andũ rĩ, itikĩrĩho cikũruta wĩra. Ona ndũrabatara atĩ rocket and science ya gwaka nginya mabarabara gũkũ igũrũ, mbeca ikĩrĩho na itiraiywo. Maũndũ no kwagĩra okorwo nĩ gĩthomo gĩkĩ, tondũ ndĩrona rĩu thirikari ĩna hakuhĩ 102 billion cia gĩthomo itarĩ irarĩha. Ona arimũ ndĩragĩthiĩ kũrĩa bodi-inĩ ya mĩcemanio ngamaka, ngarigwo na mwarimũ ũyũ rĩ areka atĩa, mũciari nake gũkũ rĩ ndarĩ na kanyamũ mũhuko, bũrũri nĩ gwĩkire atĩa. Rĩu koguo no nginya ta bũrũri, na nĩ ngũthaitha Kenyans through Kameme, twambe gũtigana na siasa icio cia maũndũ macio, twambe tuge atĩ ũyũ nĩ bũrũri tu wa Kenya, twenda ũthiĩ na mbere, tũkwambia. Okay. Ukirora we George, nirona ta muikia wa kura wa Mount Kenya arahukite kuigana tugikinya 2027, kana gukorwo arahukite kuigana? Zero. Zero. Ona ndari areka undu. Ndeyui. No kihukanio kingi. Hau niho DCP ri. Hau niho DCP ri. Niũĩ andũ arĩa